naguo mutwe umwe ni ithino na ninga kunyita ugeni niguo tukinyitanire ari gukimenya maria makihanikite na magakiyumiria ituri itiganite guku bururi-ini wa Kenya naguo umuthi akiri ni tariki 3 naguo mweri ari wa kimera kia mweri no mbere ndaya maya haha matemo na thĩinĩ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro kĩagago kũgomera cukuru wa Eregi na nĩ thutha wa arutwo 60 kũgomerwo nĩ mũrimũ ũtarĩ ũrakũrĩkana. Nao endwa erĩ itũũra-inĩ rĩa Kayole kũgathĩkwo macegera thutha wa kũmũhũra mwana wao nginya gũkua thutha wake gũkorwo akĩrega kũrĩa. Na thirikari cia matũũra kwĩranĩra kwĩgeta wega mwerekera-inĩ wa mbura ya kĩboboto na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthandana. Namo mohoro maya mari gukinyira na njira ya imwe kwa imwe live transmission kuma guku muciĩ wa Nairobi mwena wa Lavington na kuria nenda-inĩ cia ukinyanĩria ũgagĩtũkinyĩra nĩ kwa Mũthingi TV ũgagĩkorwo gĩkia ndũmĩrĩri yaku hau kuria tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na njira ya imwe kwa imwe. Ningĩ ona ũngĩkĩgerera akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Murugi Job ũkĩndũmĩrĩra ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Ningĩ kwa mũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi na tukianjĩria na maria tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ endwa erĩ nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo macegera na nĩ itũũra-inĩ rĩa Kayole na nĩ thutha wa gũkorwo magĩkwĩrwo gũkorwo makĩhũra mbara ya ndũndio mwana wao na gwĩtiga agĩkuĩte. Kũrerĩkana atĩ erĩ aya magĩkorirwo magĩtabania gĩko gĩkĩ na nĩ thutha wa mwana ũyũ gũkorwo akĩaga kũrĩa. Mwana ũyũ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 2 erikanĩte gũkorwo agĩikara na nyina ũrĩa tiwe mũmũciari na nĩ thutha wa nyina mũmũciari gũkorwo agĩkua na kũrĩa magĩkorirwo makĩoyana na ithe wa mwana ũyũ. Mwanaume ameua mtoto na ni vibaya, tunataka justice yako katoto. Piga mtoto mpaka umefika mahali ya kuua ni vibaya. Mtoto anachapwa kidogo, afanye discipline kidogo, lakini si haja ya kupiga mtoto ateuwe. Hiyo ni vibaya. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ njũragano cia mwana wa mĩaka 2 na tũkĩũke nginyagia kũrĩa mwena wa Siaya na nĩ atĩ igoti rĩa Siaya nĩ rĩgĩkundĩkĩte mũndũrũme ũmwe kĩoho kĩa mĩaka 40 na nĩ thutha wake gũkorwo akĩnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũkorwo akĩhama mwana wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 9 kĩmwĩrĩ Bondo ũrĩa ũkĩnyĩta Japoro akĩrĩkanĩte gũkorwo agĩtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũrathoni gĩthaka-inĩ kũrĩ tarĩki mweri kana tarĩki 20 mweri wa 2 mwaka wa 2022. Kairĩtu gaka gakorwo gakĩhonokio nĩ mũingĩ kana aikari a mwena ũyũ thutha wao gũkorwo makĩigua mũkayo wako kuma gĩthaka-inĩ. Sema na hapa jina la Mwenyezi Mungu. Mbele yako TV. You are charged with the offence of defilement contrary to Section 1 as read in Section 2 of the Sexual Offences Act. And the particulars of the offence are that on 30th of February 2022 at Nyaminia village within Cape Sub-County of Siaya County, you unlawfully and intentionally caused to penetrate the vagina of A.M. at 9 years. And you are charged also with the offence of indecent act with a child. You pleaded not guilty and the matter proceeded for hearing. It is the complainant's case at the material date of 20th of February 2022. So I think there are prosecution there are 3 issues. One is the age of the minor and the examination and identification. So I think the accused person was identified by the minor.
medical examination corroborated that she was defiled. Identification of the accused person was not in dispute. The offense happened in the broad daylight. So, Maurice, you are convicted of defilement as charged on the main charge. Sawa, umeelewa? Na nigiko kia urathoni no nditugetigane na icio tukiyoke nginyagia kaunti-ini ya Kajiado kuria mwena wa Kitengera, na ni ati atwarithia a nduthi mwena uyu wa Kitengera ni makaite ni kiria maugite ni kuongerereka kwa ciiko cia wikinae na kuria ngari cia orodumwe na nduthi cigikoretwo ikiiywo mahinda kwa mahinda. Atwarithia aya moigite ati wici wa nduthi ici ni ukiongererekete na njira nene thengia wacio ikorwo cikigathikitwo na mitambo ya kiriu ya gwitigirira ati kana ya ukionania kuria iri gukire ni maikitie rite na kuri honge cia uthuthuria gutigirira ni ciatabania uthuthuria wao na makiria kuri kambuni iria ikoretwo ikimakombithia nduthi na ngari ici kuona ni makoretwo makimekura ikorwo magitabania njama ya wici wa ngari orodumwe na nduthi ciao. Kwa yale yote naweza sema kwa sasa hii insecurity imekuwa too much, kwa sababu maisha yetu sasa hivi yamo hatarini. Unapata unabeba mteja anaenda na kugeukia. Kwa upande wa usalama, hizi visa zinapotokea huwa tuna ripoti pale. Na pia tunahimiza wakuu wa usalama pia waweze kuwajibika, tushirikiane hata usiku tuweke kikosi ya kujaribu kuchagua majangili kwa sababu wanashambulia Kitengera. Tumeweza pia kuangalia kama ofisi ama wasimamizi wa bodaboda tukagundua ya kwamba pikipiki mingi ambazo tumekuwa tunapoteza Kitengera ni zile za mikopo. So swali letu likawa, kwani kuna wale wanahusika ndani ya kampuni za mikopo, kwa sababu hatujaona zile pikipiki ambazo sisi tumejinunulia wenyewe zikipotea, lakini hizi za loan kila pikipiki inapopotea unapata ni ya kampuni fulani ya mikopo. Tumekuwa na kisa insecurity wiki iliyopita Jumamosi usiku, tuliweza kupoteza mwenzetu ambaye aliweza kubeba wateja wakaenda wakamgeukia kumnyang'anya pikipiki, akaweza kudungadungwa na visu na tukaweza kupoteza maisha yake tulipomfikisha kwa hospitali. Mtu akuwe mwangalifu, ukiona mtu akiwa suspicious usibebe mtu, afadhali uchunge maisha kuliko kuangalia pesa, tuchunge maisha. Naguo bururi wa Kenya ni ukigomeirwo na njira nene ni giko kia macini orodumwe na kambiuta kumana na wongerereku kana giko giki kiria kirathie na mbere na guthukia maria maturigicĩirie na oho kana kuiga ugima wa mwĩrĩ wa muingi hatĩka-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩcũngĩrĩire thirikari ya Kenya gũkorwo ikiuga atĩ nĩ ĩkũigithia makĩria ma ciringi mirioni 850 gũtigĩrĩra atĩ nĩ akĩhũrana na gĩko gĩkĩ na kĩrĩa gĩkĩgomeire nginyagia gĩtarũ kĩa Afrika ĩrĩ yothe. Kũringana na minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩ Soipan Tuya, augĩte atĩ nĩ magũkorwo magĩaka iganda cia gũtigĩrĩra nĩ makĩũngania gĩko gĩkĩ na gũkorwo magĩtwara kana gũkorwo makĩũngania na kũnyihanyihia gĩko gĩkĩ. The Africa Environmental Health and Pollution Management in our country, whose objective is to reduce environment and human health risks by improving management of e-waste in our country. Kenya as a country generates 51.3 thousand tons of e-waste per year. 99% of this are not collected, nor are they recycled. Looking through the program objectives, which include reducing exposure to mercury and the UPOP's pollution at pilot sites, strengthening the institutional capacity to manage and regulate mercury use in artisanal small-scale gold mining. Globally, the main e-waste recycling facilities are only 2 of them in Europe, none in Africa. But we are also pleased to say that Kenya is fronting itself to lead the way in partnership with the World Bank, with CONSA and NEMA to establish one of the state-of-the-art e-waste recycling facilities. We have seen demonstrations where waste is turning into energy and running economies. We have seen demonstrated energy turning into wealth for our young people. All the young people we see around dump sites, in Nairobi, in Mombasa, in our major cities, there is lying there a potential
na riboti iyo igie giko kia macini na kambiuta niyo iragituheka mweke tugikorwo tugiikiria oro hanini ngikuririkania githii na mbere na kwaraniria na nie kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook ndakurane @muthingi TV wagikia like yako na comment yako hau nigukorwo ngikuona na wedi ndirakenda tugikorwo tugithomora oro hanini nigukorwo ugithiira mitambo ya nyamu ndiragacokeria na mangi maria tugikuhaririirie metha-ini ya Muthingi TV ikujiro kia mohoro. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira Tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira ura diraga na guko ni ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0777 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. na ngai kunyita ugeni oro ringi tugikorwo tugithii na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV ari gikonjiro kia mohoro na riu ndiragorwo riboti ya arutwo wa secondary wa Eregi ni makigomeirwo ni murimu na uria utakiri uragikurikana 60 na aya makoretwo na kwamukira urigitie
thibitari-inĩ na nĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Arutwo 30 nĩo maraheo ũrigiti thibitari-inĩ wa level 5 Kakamega, nao angĩ 20 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitari-inĩ wa Cibwe, nao 10 magĩkorwo magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitari-inĩ wa Icũgũ. Na tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ mũrimũ wa kĩriga cukuru-inĩ wa Eregi kũu Kakamega, tukĩiyũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ atumia makĩria ma 100 kuma icigo itiganĩte na makĩria cia arĩithia a mahiũ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makĩrĩkĩtie mathomo mao na nĩ maũtongoria oro ũndũ ũmwe na mĩeke itiganĩte arĩ hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Kumana na mathomo maya marĩa makinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa NIT, atumia aya nĩ mabundithĩtio ũhoro wa gũkorwo makĩhũranĩra ihoto ciao oro ũndũ ũmwe na ũtongoria kumana na ngathĩ itiganĩte cia bamĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Training tunataka kwenda 50% ya women ya Laikipia North wao wamepata training. Secondly, tunataka kuweka structure, a very good structure ku sustain hawa. Wasiwe tuna train tu alafu tunawaacha. Sasa tumeambia waregister vikundi mpaka waregister CBO na mpaka watoe caucus kama ile hawa watu wengine wanaitanga maendeleo ya wanawake. Tunataka kupata maendeleo ya wanawake kutoka Laikipia North. So kwanza kwa conservancy zetu kulikuwa na hiyo nafasi ya kuwa hawana na mtu wa kuwafunza, hawana mtu wa kuwapatia hiyo mfano. Sisi kama shirika ambayo tunafanya na conservancy, tukikuwa tunafanya kazi na wao, tunaangalia tuko na governance gaps. Tukiwa tunaangalia kuwa kina mama ndio wameachwa, tunajaribu kuwaelezea. Sasa kama shirika ambayo inafanya na binadamu ama communities, tunakuwa required kufanya kitu kinaitwa FPIC. Lazima tukue na prior informed consent ambayo lazima wao wenyewe ndio wanahitaji yale ambayo tunawafunza. Sisi kina mama tumeona tumetambulika sana. Tumetambulika kwa sababu sasa tumejua hata sisi mama wanaweza ingia katika uongozi. Despite the fact that tunakuanga huko nyumbani kulisha, kushika watoto, hata tumejua hata tumepata nafasi tena ya kulead. Tunaweza kuwa hata viongozi kwa sababu tumesoma vitu mingi. Sababu tukihifadhi misitu conservancy zetu tutapata matunda bila kuhangaika. Hata utakuwa unashughulika kwenda kutafuta, utakuwa tu kiketi hivi ni kama ule mti wa muembe umeiva ambayo unaangusha matunda unaokota pale chini. Kwa sababu tutapata ajira, tutapata elimu, tutapata askari, yani ulinzi bora. Mifuko zetu sitarudi nyumbani, tuache kuhangaika na watoto kuhama hapa na pale kwenda kutafuta malisho. Kwa zamani wa Masai walikuwa watu wa kuhamahama. Mifugo ikihama, mama anahama nyumbani, anatoa watoto shule. Anaenda wakati mvua itarudi, arudi nyumbani. Lakini tukihifadhi mazingira yetu, ng'ombe zitakuwa pale nyumbani, hakuna kuhama tena. Mtoto atakuwa akisoma mpaka amalize shule. Na tukĩhiũka nginyagia kaunti-inĩ ya Pokot, na nĩ atĩ gavana wa kaunti ĩno ya Pokot nĩ Simon Kachapin nĩ anyitĩrĩire na kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩbangĩte oro wega kana ĩkĩrĩcemba gũkorwo ĩkĩamũkĩra mbura ya El Nino na ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthandana gũkũ bũrũri-inĩ kumanagia mweri ũyũ tũkĩrĩ wa 10. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kachapin augĩte atĩ thirikari yake kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara mĩiganu nĩguo kũhũrana na ndwari iria ciumanaga na makĩria mũiyũro wa maĩ, na gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩkĩtiĩrĩte na kũrĩ aikari mwena ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩbanga wega na gũikara marĩ cemba, kuona atĩ mbura ĩno nĩ ĩgĩkoragwo na hathara nyingĩ arĩ hamwe na gũcũngĩrĩra
kwa ikuo. The health department is prepared because it is there because of that. It is there to address any kind of disease, be it Rift Valley fever, be it malaria, be it cholera, be it any other. And I think governments are even more prepared now than the last El Nino, which was a bit new to us. We are getting more prepared as Council of Governors. We have been networking to see to it that every county has that preparedness. So I think we are a bit more prepared this time than last time. Wanakiigua rugambi rwega gakimenya ati kiri undu ungi tiga gicenjia kiratu na tugagikira kiarafa na ni kuria tukirugaga wantu moja nginya kuri haro-ini na kuo tugagikia kabiru maundu uria marakiriuga na ni ati nyarari a timu ya KCB mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa volleyball na nĩcio mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Volleyball Federation magĩkorirwo makĩhota gũkomia timu ya Kenya Prisoners kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ mũnene gũkũ Nairobi na kuria marakĩandĩkithirie ũhotani wao na seti 3-2 na ũguo marakĩrĩkia na seti 15-12 kũringana na Jafeth Munara ũrĩa nĩwe nyabara wa nyarari ici cia KCB. Onanĩtie gĩkeno gĩake thutha wa maumĩrĩra maya na kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩgĩkorwo makĩhumũka na hĩndĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka wega. Tugakimera kongole sana ni tondu wa uhotani ucio na riboti iyo igie bitika cia volleyball na kuria timu iyo ya KCB makionanetie uhotani wao ni yagitwikira gaturumo ka maria tugikorwo tugikumathira na tugigucokaniria gukwari metha-ini ya Muthingi TV gikunjurukia mohoro ngatho cia mwanya muno ni gugitikira kunyitanira nani oro ndumwe na gutwihokera wiroreri waku njitikiria ngikorwo ngithoma kana ngitambura ndumiriri cia imo wake ndumira kugera mutambo wa Facebook Mudogo Toti Salome Muturi ogakiuga ati watching live from Aboseli ngatho cia mwanya muno kama Muse nangu akiuga ati ukiri mwena wa Gatundu South Kiambu County ngatho cia mwanya muno Elija Githua Munyuge akiuga ati watching from Pudamilia Makuyu Muranga ngatho cia mwanya muno Priscilla Maina Humbled Host ndai kuona Mudogo Toti John Kinyozi Master ngatho cia mwanya muno njitikiria ngigicikinyia hau ni tondu na matha matigietagirira muthamaki ngai kwendithĩria mahinda mega makiria tugicamanie riria ciri kihanda thaa imwe cia hwaini niguo ngikorwo ngikomeria maria mangi makorwo magikunukite na makiyumĩria ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya o gĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera tabarĩra cia Muthingi TV nĩ amu gũkũ no kuo kĩhumo gĩa gũtherema ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa makinyanĩra mũtambũrũko wa mohoro kana arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro Kariuki wa Ndweti nĩ wagĩtigĩrĩra
mohoro maya nĩmagĩkinyanĩra na njĩra ĩgwete mũndũ ũguo tuti aizo nĩwe mwerekeri wakwa ngatho cia mwanya mũno mũndũ kana timu yothe ndakĩmagweta nĩ aingĩ mũno amwe na matirakĩmenyeka marĩtwa tũkiuge atĩa mahinda mega hidi na kungaria kwa nĩ Mwangi wa Murugi.